Mushamo wa icugwa ngwatanĩro-inĩ ya CORD nĩ ũrehete kĩhuhũkanio kĩa mwanya thutha wa kĩama kĩa ODM kwa ihinda gũkinyĩrĩria atĩ Raila Odinga nowe mũtongoria wa CORD ũngĩambĩka mbĩtĩka nditũ na President Uhuru Kenyatta gĩthurano-inĩ kĩa mwaka twerekeire. Aruna ake Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula na umoigĩte atĩ matikũhahũrwo rĩngĩ. Na vile tumejaribu na Raila na hatuoni kitu, sasa tunamuomba. Yeye ni mzee wetu, hatumkosei heshima. Tunamwambia wewe mzee, sasa umefanya kazi, una heshima yako, you will have a special place in the CORD government. Thutha wa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kwĩyakĩra ithenya kĩama-inĩ kĩa ODM, ateti a ODM wikendi ĩno makoretwo makĩnyitirĩra atĩ timu yao nĩ ya Raila na Joho. Kalonzo na Wetangula maroneka ta maikĩtio nja ithabu-inĩ rĩu na maroiga atĩ onao nĩ methagathagĩte kũingĩra mbĩtĩka-inĩ ya kũgeria kweheria President Uhuru gĩturwa-inĩ marĩ oike. Kiboko ya William Ruto ni Ali Hassan. As the chairman of governors of Kenya, you will put Raila Odinga as the president and you as the deputy. Asante. Ona gũtuĩka mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ aratheririe atĩ no nginya magakorwo na ithurano cia wamũrani, ciugo ciake ciahota gũkorwo cirokire icereirwo. Mũtongoria wa Ford Kenya Moses Wetangula akinyĩrĩirie atĩ mũndũ ũrĩa wĩna ũhoti wa kweheria Uhuru na Ruto iturwa-inĩ nĩ mũndũ mwĩthĩ na wĩna mayũ. Wetangula eorotete akiuga atĩ mũndũ ũcio nĩwe. Na Weta anasimama mbele yenu kwanza kuwaomba muwe my disciples kisiasa. Hakuna mvurutano ndani ya muungano wa CORD. Wakati itafika ambayo sisi tutafanya uteuzi, kupande ya ODM nimepewa bandera, kupande ya Wiper Kalonzo nimepewa bandera, kupande ya Ford Kenya Wetangula nimepewa bandera. Tutapimana uzito. Kalonzo, Wetangula na Raila maugĩte atĩ nĩ makoretwo matafanĩtie mũtaratara mwandanduku wa gũtigĩrĩra atĩ mũrirũkio wa federa ya CORD mwaka ũkĩte agacagũrwo na njĩra ĩna waragania. No ciĩko cia ica ikuhĩ cia kĩama gĩa icungwa ciaya gũcenjia mwerekera ũrĩa kĩama gĩa CORD gĩkuoya mbere ya gĩthurano gĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Macharia wa Mogo.